uria kubangitwo to ona rumu ndiage na muthenya umwe ni kwambiriria na arutani ona aria magitugitagira already giorio muthe kiroko ni njeri already health workers tanginya ni moete ni machanjetwo ni mahetwo janjo yo na ni gutanyitwo tangiri bagana mana makoro makiamukira janjo in the next few weeks koguo gwiciria ni ohoro ni kubangana murumo wa mbere ici ko aria mari at the highest weeks mape maheo madagitari arutani na aria magituragagira murumo wa keri uria hi ugakorwo kiambirie mweri wa gatano kana wa gatandatu the next 2 to 3 months niri gukorora andu aria vulnerable aria vulnerable aria makiritie miaka 50 na aria mari na pre-existing conditions mundu wa miaka 50 na above kana mundu uri na condition ta murimu wa shukari murimu wa blood pressure murimu wa ngoro wa mahuri kana mirimu ingi ino chronic illness riu ucio niguo murumo wa keri na thirikari ni gukorwo yaki organize nigetha dosi ici cikorwo ikinya in the next few weeks but in total current plan ni andu bilioni 15 which is about 40%, 30 to 40% ya Kenyans makorwo makiamukira vaccine kutokirumirira mirurumo etatu ndiu kana ni ndacokia kiuria kiu no acokia na ndagitari Kinothia Njenga najua no gukorwo gicoka kurwe ndagitari wajuke kana oro igi mukiro thiini wa Africa nema janjo no ya Oxford nira matia thakame ni njue kiu ni gukorwo kijokete kaida tare haraya ndagitari Kinothia ati twikite preoccupied muno na COVID-19 ati COVID eigireiro igenyo kaigero igeno cia cancer cia arthritis cia HPV cia shukari andu itomana rwari mirimu eri enge na itomara kwa ona mirimu eri enge gugwikwate kugena balance ati ni makwina COVID-19 no ngro andu makuaga ne shukari makuaga ni mituna ya barabara makuaga mirimu eri igituraga guku no marakua no riu nita kurahingwo ritho iyo tutere kuo no horo wa COVID-19 na kiriki ukinyitithania na ati minister akiaria muthenya wa akiaria hindi no eriga koyana ndumiri kuri nyumba cia mohoro igira ati counties riu cieharirie na gucira ndumiri ya muthenya wa ira counties cieharirie tondu kwaota maota kwatuka itadenta jihoru na ati mundu ahota tu guthondekagirwo kwao ti ukaruta te Kiambu ugathinyire kana Murang'a kana Nairobi na arauga ati andu mambire kuhariria micii yao karumu handu haria riu angikorwo ndurebatara oxygen riu ugaikwo kou we isolated maundu maya mothe kwina andu acio macukari kwina andu mena hypertension kwina arthritis riu ri giki nikio kigeranio kiria kinene muno kia universal health care kwa ihinda riri ni kinene na tutiri twakinya mwisho wa kiuria kigeranio giki tondu murimo rival day and night kiregiuga discussion ino minister ari nayo ni ari nayo mweri ni wena kana wetano last year tondu wevu yo naguo niguo yakiriirie na niguo ajirie kuga ihe thibitari no ngiririkana thibitari nyingi citu cia counties ni cia heirwo ventilators niguo ihote kuhandu na andu ao na niguo county ciogire ihe no twiharirie riu no twina ICU no tuthie na mbere one andu aitu ni mekwenda kumenya especially murimo uyu duroka kunina dura replace mirimu iri irari kuo na ni ndiraigua kieha muno kiona andu aitu njamba ya wira aria mari na mirimu ya sukari mari na mirimu ya pressure iria tui nicio twita comorbidities ici ni mirimu iria irateithia corona eno go spread especially anyita andu aya maroka tondu ni maremirwo ni kuhuhia kana ni mirimu iri ingi mirimu ya cancer mirimu eno iri okuo ni ngiuga tunyitanirie we can do maundu maingi at the same time no ya twagirwo ni gwika ni undu umwe one gukorwo na
ino COVID na tumitwe tare infectious ni kuga tumenyite ati ni akugwatanio na ithio na mbere ku address andu itu mathomithio na ni mathomithitio muno riu anajui ni ati ungi meguthomithio tondu kirira ni ahe ino engi ya screening na nikio ndirauga mundu witu ni matige gweterera ati hiki gukorora kana ki wokira waigua mwiri ucio ti uri urarira thie thibitari ria i hakuhi niguo ecekwo niguo rorwo kana ni mitimu ino ingi irakunyita kana ni COVID. Sukari ni watigire kurumirirwo ngirora pressure ni ciatigire no ngirora waves ici jaba ya wira mathibitari turathie tugakorwo na COVID andu makora COVID igathie rurumukite mieri 3 kwari riu goka tondu maje kwa admito sukari ni uthukire kigo ni ithukire pressure ni ithukire na stroke ici kajia kwambatira no ginya tumultitask hari approach ya mirimu ino tutige gweterera riria andu ma admit actually ungirora mundu uria wagirwo ni kwa admitwo ni mundu uria oxygenation yake irajia gukorwo igithie thi kana ikuremwo ni kuhuhia ni aranidi support kana hihi mundu uria murimu wake ugithukire tondu COVID yo kana irathukia sukari na irathukia pressure to mirimu yo iri ni affectaga immunity so ni tunyitanirie mirimu ino yothe andu tutigani kura thibitari ni macekwo ni maikare magiscreenagwo niguo riria murimu uyu ngigathie kwa mutino muru unyita mundu ri already mundu uyu immunity jesi ciake cia mwiri ikorwo cie already equipped na guthie na rindi na guthie na mbere na murimu uyu no gwetagirira ndagika ya muico nikio rona mathibitari ni maihurite nikio rona riu okorwo ni micie na if we don't do anything ino mirimu ino turarigiriria ni gatugia muno ona COVID ni atika suppress tokoba gwikiria twina ndagitari Ndirango Wanjuki kuma kuri Africa na ni Amref country director thiini wa Amref na ningi ndagitari Kinothia Njenga kite internal medicine tokoba gwikiria hanini gukorwo ngimoria ni ha harigia na utiganu gatagati-ini ka njanjo na biashara to kurerwo ati no nginyagia uge ni wenda guthecwo njanjo no kurerwo utanahaica ndege no nginya ukorwo thecetwo njanjo kindu mathaa 48 ni kuga ati ni hari twika ati de biashara hena andu maroria hi guturaga murimu wa HIV and AIDS mirimu ta cancer mirimu ta ya shukari na hypertension niki njanjo ino ya COVID-19 yahanyukirwo uguo na athondekwo na kuri mirimu iria turaga yuraga andu guku yaga guthondekerwo njanjo kana treatment niki hi horo igie biashara na horo igie mirimu na ningi no ndiuria ndagitari marigitari akwa kana COVID-19 ni guthondekwo yathondekeirwo lab gukire atia igituika atia umire kuri anga huhu igicoke guka kuri andu ni njira hihi ngeni tu ya andu aria guthenia andu kana njira ya kunyihia population thiini wa thi turero riu tukinyite kindu bilioni 7 guthie na iguru hihi no kono njira ingi ya kuga ati andu anga ni maciaranire muno ke macokera thi tubarange buriki tuikiria tugicokeria kahinda atari haraya tafariraini ya mwegangro live yawere agabea keihoge kare agoko kinetiwe mwadhani watumire goro ya kwege mweru goko nyimbo ciakanaga mwaki wa nyeki nyitanira na Nyambura wa Kafui na DJ Smiles kuma thaa 10 cia hwaini nginya thinacara twigangare hamwe. This one you came back fast. Have they sacked you? Sack me kwa Emanuela. I'm going to America. Emanuela, that was very smart of you. Ashokete na ifidi mwaki. At 26, he's still broke. But your father is still broke in his 50s. Where are you coming from? We are coming from work, sir. Which work? Do you even have a job? Manager, relieve this young man of his duty. Thank you very much, ma. Please, this
Please leave. Can I take any member of my family along? Hey! Are you not happy for me? Whose uncle is this? Igira view sasa weyonere fidi jerusia Emmanuela Oreu. Ona fairu engiura muthigari uria warehire cira ni makoragwo mena maratari mao kuria borithi koguo no marehe mangi cira wa wikinae ni ukoragwo wina kigeri kimwe kiritu muno no nginya prove beyond reasonable doubt body ndungiigira we iyo ya surety ni on tugaga ni title deed no igero book ya ngari uigirwo ni mundu ungi kana pay slip ya kuria rutaga wira. tugicokereria ena mundu anjira kai guku studio guku ikoragwo ire nyingi kuringanaga na uria ureigwa ni ha ukwenda muthenya ucio tugithie na mbere na kurora uhoro wigimainie na mirimo ndagitari Ndirangu ena andu marauga andu ni marahurwo muno ni murimu uyu ni tondu wa mirire na githomo kia nutrition gwatuika ati muno maburi ma nyauthi uhoro matitumagira muno ration ire agireire tarona taithio muno tagikuyu ni ukuigwa mundu akwira ntucemanie turia nyama koguo akaheho kilo 4 na ngima na agacoka akaiga mihehu na haria wakona ta kuria matura-ini ringi waru igaitherukanirio hamwe na karati kamucere kanini hihi uhoro igie mirire nayo atia gutigirira ati immunity ya andu ni aikara wega ati ona ngirwara murimu uyu wona akuria matunda the colored fruits macho ni maundu mabati gukorwo makirorwo thiini wa kuria matura-ini thiini wa county waihura guciria uguo ga ni kiuria kina bata muno na ni wega twariririe tariu ni ugoro na nginywa mai maya no twakwira tari o tutheru twina ndimo ni ndimo njekirire koguo kiria immunity uguo immunity kana kugitira kwa mwiri ni affect go ni maundu maingi wa mbere diet kiria mundu araria ni ki affectaga immunity yake na maundu mangi ta stress mundu angikorwo atari na balance diet kana korwo ari na stress constant taburi mutawa shukari ona guo ni tumaga immunity gwe ni maundu maingi matumaga immunity ya mundu igwe na ningi ona mundu ukuru-ini mundu wa miaka igana miaka 78 immunity ni yage ikinyihaga na nijwe ndagitari kinothia akiri practice no confirm guo akinya gukiaria no tukiariria horo wa diet kana mirire balanced diet is very important how to maintain immunity na uguo wagweta balanced diet kurora to protein na carbohydrate itondo ndakigwa uga no gimana nyama iyo ti balance do balanced diet yokaga ni hari protein ni hari carbohydrate ni hari vitamins iri utamatunda nyeni na indo ta icio koguo ngwiciria tungira andu aitu na noguo na ithu turageria gwe koria mundu ari kiu wina kio gwaku mugunda nyeni icio ciekuo okorwo ni hatha okorwo ni cio no cigwetange icio ni njega muno mundu agikira matharu icio ni spinach o nyeni iria ciothe ngihota gwika matunda maria season matunda rimwe nyonaga tatuga maciana yukonaga andu agima tuguraga matunda no tukagira ciana hawire ithu tutiraria turaria ngima na kindu kingi na mboco kana mucere na mboco ona ithu turia matunda na turie nyeni koguo balanced diet ni very important to make sure vitamins kuma hari matunda na nyeni ciho na protein ciho mboco matumbe kanyama wa hota miji na iria na haria hothe ukihota kuona protein njega na carbohydrate
to ngima indo ta ginya githeri ni carbohydrate ni source njega muno ya ni source njega muno ya carbohydrate to michere na ngima ida korire ndiaga githeri na in fact umuthi lunch ya kinya no gatheri gakwa ngwirira na ngũigua njiganĩire biũ gũthiĩ tũ balance diet ni harĩ bata mũno ũcio no wa mbere wa kerĩ ndatwĩka wĩra wakwa no gũthiĩ ngarĩa nyama na ngima nĩ ndĩnyitwo nĩ maũndũ maya na kwa ũingĩ nĩ ndĩnyitwo nĩ indo ici tũreta pre-existing conditions hau nĩho ndĩnyitirwo nĩ blood pressure niho ndinyitirwo ni murimu wa cukari niho ndiongerera uritu nginya nyitwo ni obesity na ndanyitwo ni icio ndacoka ndanyitwo ni covid kana mundu anyitwo ni covid ndukona risk yake ni gukorwo yabatirite koguo mirire iko affect uhoro wa na immunity na kana ni mirire igutuma mundu agie na condition ici ingi ciratuma murimu uyu ukorwo wi muru makiria murimu wa cukari wa high blood pressure mirimu ya ngoro naona kinuthia ni njui in practice no ariririe maundu macio ni agite twagirwo ni kuria nigetha tuthie tukinyihagia mirimu ya ngoro na ya high blood pressure na cukari ni kana waihura ni ndaria undu ndacokia kiuria thengio muno ndagitari na ni njui no tugicokereria haria twiko tukitirihera ni njui no ri twira horo wigie mabururi kurorana kunyafarana tau ndagitari kinuthia twero riu thina uria munene ni ta buri turigaini wa Tanzania na kono turacakaya kuhuruka kwa president wao ni ati ni makoretwo muno makiraria ndeto ciige mainie na janjo na covid na maundu ma kwigita na ugo kerikana hihi no korwo nayo covid ino ngeni yaumirira mwena wa South Africa ni kudikana ni identified ni Johnson tugwika atia gutigirira ati ona control the janjo ugura mwena wa South Sudan makorogo mena bara ugura mwena uyu gicumari matura moka guku ukona ginya traces cia polio ciumite na hau ugura Ethiopia na Eritrea hau ni hari ngui koragwo ho tugwika atia ndagitari gutigirira ati andu aya nao turigainie hihi magirio guka twambe twigitire tondu mathi na mbere na gukari no guguka mirimu ingi no ragweta ati mutation ingi tarikana ruta ku South Sudan matura marwaga kindu miaka 20 cumari ona ngautire thirikari tugwika atia kindu kia muno na oguo ndagitari ndira ngoiga utiri kindu kiega ta kuria tondu ni mane explain andu aitu mamenyera kumagira kuma wakana nginya Monday kuria nyama kunywa njohi sukari pressure ni kuongerera cholesterol ciongerereke mirimu ya ngoro na indo icio ciothe ciuka ku affect mwiri wa mundu negatively nikio twiraga andu especially mundu wothe wina homa to covid homa kana murimu wothe kuria healthy ni kwega zinc ionekana nyama-ini vitamin A vitamin E vitamin D na kuotwa kario akarucinye maundu mau ni mateithagia muno na most of all ni uguo ndagitari auga kunywa mai tondu njamba wira mundu murwaru aingira thibitari kindu kia mbere twikaga ni kumuhe mai IV hydration tondu mwiri ndwendete stress na mundu murwaru ndarahota kuria wega na the other thing also twikaga ni kuma-ensure at least mahuruke rest ni tondu mundu ahuruka mwiri immunity ni hota kurwa tondu na stress maingi kaundu kau ni karito especially ni undu wa muguraga bururi uyu na ona to Kenya mabururi mothe thie Europe thie US covid yo kaithuothe twari one for all and all for one kokoro tukirwa te mabururi mothe ni tunyitanite vaccine ya approval he kindu kirokire covid nationalization digano alirikana jaba ira tukiariria ndeto iyo mabururi makehuriria janjo makahuriria oda okorwo ni Moderna no okorwo ni Pfizer US ikagura nyingi woka AstraZeneca UK ikagura nyingi maranjia kurwirira niguo kurwirira andu wao the problem with the twin na nikio covid ino iragia thi yothe ni undu tukorwo twi a global village kuga ati
tũngĩgiria andũ othe moke bũrũri ũyũ mũtingĩikaria we are now all interconnected to ndege-inĩ no marĩũka na ona mĩhaka-inĩ itũ no kĩrĩa tũngĩka nĩ thirikari ĩtue boundaries ciothe ikorwo vigilant at least poras na andũ arĩa maroka nĩ maracekwo nĩ ũkũrĩtie ndagĩtarĩ kĩũria kĩrĩa kĩa immunization na ngwĩciria soon he handũ hekinya gũkorwo mũndũ angĩingĩra ndege atarĩ na vaccination tondũ nĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra mũrimũ ũyũ nĩ njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria virus ĩno yume gũkũ ĩthiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ so the key thing nĩ kũ-ensure nĩ tũra protect andũ aitũ mĩhaka-inĩ nĩ kũrĩ na nĩ actually ona thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mũingĩ mũno no ririkane hĩndĩ ngari ici cia thabarĩ iratũraga harĩa mĩhaka-inĩ andũ magĩscreenwo covid na na that's one way mĩhaka no nginya ĩprotectwo he kĩndũ ũngĩ-choose no to choose arata aitũ no tũtingĩhota gũ-choose neighbors na bũrũri wa Kenya harĩ ũrĩ neighbors arĩa twĩ nao take na tũmenyere kũikara nao na tũ-protect tondũ virus ici wona ciaikara kũu especially okorwo gũtira nĩ kũ-multiply o ũrĩa ika-photocopy nĩguo variant ĩyo ĩroka na ikiuma bũrũri ũyũ gũtũkora ithuĩ tũtarĩ exposed harĩ ka virus kau kageni na nĩkĩo gegũka gatũgie so igũkorwo ĩ multi-risk kaũndũ gaka nĩ karitũ kaũndũ gaka ti kahũthũ na kaũndũ gaka twagĩrĩirwo nĩ kũririkana nĩ haro twanjirie mwaka mũgeni 1 year ago mabũrũri maingĩ matia budgeteire covid ũngĩrora 2019 emergency fundings iria ciĩkĩtwo ũngĩthiĩ US ũngĩthiĩ Europe ona ũngĩũka Kenya nĩ kuonania haro ĩkuo nĩ ĩkorwo ũngĩrarora mĩaka 2-3 we'll look back na tuone ũrĩa haro yathire but no nginya twĩmenyerere sisi wenyewe communal responsibility ya mũndũ wothe harĩa arĩ okorwo mũndũ ndarĩ na mask mũthengerere okorwo mũndũ ndaraiga distance mũthengerere no nginya wĩrũĩre we mwenyewe ndagĩtarĩ mũrĩ ta Africa na mũthuri ti gĩthĩnji gũgwĩkwo atĩa atĩ rĩu nĩ global village na nona uta gũkũ Tanzania nĩ kũririkana ndeto cia covid matirĩ metĩkĩra tutie twaigua magĩtũmĩra protocols iria tũrageria gũkũ gũtigĩra atĩ mabũrũri thĩinĩ wa Africa makĩamũkwo marĩa marakĩrega kũrũa na mũrimũ wa covid-19 waihũra toguo ndagĩtarĩ Kĩnuthia oiga rĩu tũrĩa global village ruona gũkũ Africa ithuĩ mĩhaka ndwĩti rũthingo rũkorwo wĩkĩrĩtwo ho andũ nĩ mathiaga ũrĩa makwĩendera rĩu koguo no mũhaka twĩcirie ũhoro ũcio wega na ũrĩa ndingĩenda kwamba kuga wa mbere nĩ atĩ nĩ kũrĩ na ikundi iria iracugurika na ku make sure Africa nĩ tũnyitaine ũhoro-inĩ ũyũ na mbere nĩ Africa Union in fact ruta Africa Union nĩgetha Africa ĩtĩkĩre gũtũmĩra vaccine ĩno expert ya Africa Union nĩ mamĩrorire na makĩrora evidence makĩrora data na makiona kweli ĩno nĩ njega so in addition to WHO on African Union nĩ maugire itagwo Africa Union Regulatory Task Force nĩ yarorire na makiuga njanjo ĩno nĩ njega reke itũmĩtũmĩre koguo African Union nĩ ĩrageria ĩgũkĩaria na mabũrũri mothe together with WHO kũgeria kwĩra o mabũrũri geriai kũrũmĩrĩra mĩbango ĩrĩa ĩho nĩ njũĩ sometime ago no koni muonire ta Director General wa World Health Organization akeria gũthaitha Tanzania magerie kũrũmĩrĩra mĩbango ĩrĩa ĩho na noguo ona ithuĩ tuhana ta gĩkundi kĩa mrefu na nginya gĩthĩnji akĩrora Africa yothe tũrageria kwĩra kwaria na ministers presidents ministers of health kũrĩa batararũmĩrĩra nĩgetha magerie kuoya raini ĩno na in fact gĩthĩnji akora report-inĩ ya Africa CDC koguo nĩ tũnyitanĩire na ikundi ici nene ku make sure atĩ nĩ tũrateithia Africa yothe wakerwo rĩa ndingiuga nĩ atĩ oguo ndagĩtarĩ Kĩnuthia oiga no menyerere na nĩkĩo tarĩu ũngĩthiĩ mĩhaka-inĩ ya Kenya thirikari itũ ya Kenya wathiĩ harĩa Namanga wathiĩ harĩa Busia na mĩhaka ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ kuo okorwo nĩ Northern Kenya nĩ ũgũkora ndũngĩthiĩ ũhĩtũkĩte ũguo nĩ kũrĩ na surveillance tũmĩtaga surveillance no mũhaka ũrĩrorwo ũthimwo contact ciaku cioywo
nigetha ungikorwo na dalili cia covid ki make sure ndonoka ko infect andu angi eo surveillance hari mihaka-ini ni koretwo iho na no iguthie na mbere na nikio ni urakiona ni harakinya handu kinya guthie mabururi mangi no mahaka ukorwo na judge ona ni evidence ati ni hetwo judge yo na ucio ti uhoro wa kuga ati ni biacara ni utuire kuo nigetha uthie mabururi mangi no mwaka ukorwo na janjo ya yellow fever na ni riria ndanathie mabururi mangi iko ciothe passport ni yakwa ni ngoragwo njikirite janjo kandi yo ya kuonania ni hetwo janjo ya yellow fever ni tondu ni maramenya hino matirenda thie kuharamu corona murimu ucio riu noguo ona covid ni wega andu aitu tutige kuga ati ni biacara uhoro uyu wothe ni ku make sure ni turemenyerera waihura ndikana ni ndacokia kiuria kiu wega ricoketie na njira njega muno ndagitari Kĩnũthia Njenga hari thina tũrari munene ni uhoro wĩgiĩ covid-19 na mĩrimũ mĩingĩ atĩ rĩu karita ya NHIF ikoremwo nĩ gũkĩrũgamĩrĩra na rĩu no igua rĩu counties marerwo rĩu mwĩharĩrie mũrimũ nĩ woka na njũĩ we ũrĩ ta Kiambu rĩ ndwagaga gutukana na nginya thibitarĩ cia thirikari cia county niona hena capacity ya riu uria ihana itanda iria mena cio horo igi oxygen janjo na irathecwo covid nayo nino kandi nayo aga NHIF ndirarugamirira murimo ngado na ndawa riu ri twerekeire county gugu ikarate Reke nyambe njoke thutha kĩũria kĩu nyambe ngwĩre njamba ya wĩra Michigan ona ũngĩrora ta New York ũngĩrora kĩ andũ maga kwĩmenyerera ona mabũrũri marĩa develop gũtirĩ bũrũri ũtaraihũra thibitarĩ na thibitarĩ cianjia kũihũra the problem is arĩa marathi na mbere kũrwara hegũkinya handũ hakorwo na selection nĩ amekũadmitwo nĩ amekũrekererio gũkũringana na ũrĩa andũ mekwĩtigĩra andũ mwanjia kwĩmenyerera andũ manjia kwĩisolate mĩcemanio na gũtinda gũtukana na andũ na kũhũthĩra mask ihũthĩrwo thirikari nĩ gũkorwo na enough capacity however ona America ona ũngĩtaririkana itarĩ kwĩhingo mathiaga makadecide no gũtunywo ventilator ũrĩa ũngĩaheo that scenario can play o gũkũ bũrũri ũyũ witũ tũrĩ gũtirĩ thirikari ĩngĩrũgama ũguo kwĩre nĩ twĩharĩirie twĩna itanda njiganu cia kwanjia ku support andũ aitũ othe marwara moke na kĩorona thirikari ra step ahead ĩkauga ĩhĩ andũ mathi mĩciĩ arĩa megũka thibitarĩ nĩ arĩa maranidi support ya kũheo rĩera na maũndũ ta macio nĩ twĩmenyerereni andũ aitũ it takes itũra rĩmwe tarĩu tuge ũngĩthiĩ ta voters nĩ tuge kũrutaga tondũ north nĩ tuge ndiũĩ nĩ aigana no nĩ twacimu nĩ andũ 40,000 assuming itũra kĩrĩa constituency ĩngĩhĩtie ĩkorwo na andũ 10,000 njamba ya wĩra thibitarĩ ici itingĩhota so what we need to do kwĩmenyerera what we need to do nĩ spread kwa mũrimũ tondũ ona andũ marũgame mauge mena enough facilities gũtirĩ ndagĩka ĩno njamba ya wĩra ũngĩgĩa na mũrwaru Kiambu kana Nairobi uraremwo nĩ kũhuhia the hospitals nĩ iranjia kũihũra you only talking gũkorwo na cases cia andũ 1,000 andũ 2,000 ta imagine tũgũkorwo na 20 30 asa nĩ twĩmenyerere na njĩraga andũ aitũ ona dinosaur iria wonaga mabuku-inĩ to tũtiakĩrĩ kuo iria tũtigaga nĩ ciathirire irũngiĩ andũ maraheo ndeto na matiraigua gũtirĩ system ĩngĩhota gũsupport na nĩ tuonete US nĩ tuonete Europe andũ ao mangĩrwara massively kwĩrigĩrĩria nĩkuo na home treatment kũmwona mũndũ okorwo nĩ aigua ũru family yanyu okorwo hena mũndũ mũrwaru mwĩ-isolate mũciĩ for a period of wiki 2 and then everybody is safe inyuĩ neighbors na aratanyu Ndohora mwega twina ndagĩtarĩ Kĩnũthia Njenga na ndagĩtarĩ Ndirango Wanjũkĩ tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria rĩu mũrumo witũ wa mũico thĩinĩ wa tũbarĩ itũ yake twĩkĩrie tũcokereria kahinda gatarĩ haraya
tugitukumanagia ro muthenya muroto-ini wa kwararamia mashito cia utonga. Meza za leso, meza za vioo, nataka nipanue nikuwe na factory kubwa. Ngomathagira athunduri a maundu ngurani. Ngiambia gutuma lampshade, wall clocks, wall decorations. Onjoria kuma ikiro-ini ciothe. Wiro Kenya ti muingi. No wiro wendaga mundu akorwo na patient. Nyitanagira na ng'ang'a wa Njoroge agikurehera tafarira ya wonjoria na uthunduri o muthenya wa keri thaa 4 cia utuku. Rikoragwo riri ihinda riritu riria mundu anyitwo athitangwo na aikio njera. Ndekite giko kia mada ndiroho miaka 30 jikarite njera kahinda ka miaka 2.5 ona ndiohirwo maica ndohirwo kifo. Kuhera kindu kiria kia bata no kwirira na kwira mwathani akurekere. Ni mwenye ona ndire kindu gwicokia na gucenjia ara maumite njera nio makorwo mari arimu a youth kundu guku. Amwe maturaga na irema cia kumaririkanagia njera. Ona kwa andu ngoragwo ndire ona problem ha baruini ngaringeirwo ku njera-ini citu o muthenya wa gatatu thaa 4 cia utuku. Ikoragwo iri tafarira ya mwanya. Ni ngoragwo blind kana ndionaga na ngoragwo producer wa music. Andu mena wathe makionania uhoti wao wa kwikira maundu mategucokio na thutha ni wathe wao. Nifanya project ya bidwa natengeneza naenda kuuza. Amwe na gukiruka aria matari wathe oro wothe. Ndanukia maitho ndi mundu mugima. Hana uguo hana ndakwira nie gutiri undu itekaga. Ndu akiona nini maga. Wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku. Ngero cia andu kumagara na kurana njira ciri na kiriga no cirathie na mbere kuhanika micii-ini. Acoka kanjira tiriri ni nguthie na ni mukunjaria na ni mukunjaga. Etereirwo haria bara ni baba wao ndacokire kumuona ringi. Kiriga gia kuri andu aya mathiaga gigatuika kironda ngoro-ini cia aria mahutanitie nao. Ndamenya ndatwa kuigua ro wake ni nyonaga vitabu ari o muoyo wangu indago na ithocoka muci vita ni tugwetereire ndire muthenya itakugwetaga. Riu turageria kwenjera makiria kuri andu aya mathiaga thiini wa tafarira njeru ya wathireku o muthenya wa gatano thaa 4 cia utuku. Wirorere tafarira ici hurani thiini wa Inoro TV. Wazito expressions hapa tumekuwa tukipatia na chapa na likes zimeongezeka crazy over the past month, so tuna raise standards high over the bar. Yani ule mse alikuwa anapata 30 ngwizes tunamuongeza 20 on top, so anapata 50 ngwizes. Just imagine. And of course first runners up anapata 20k, second runners up anapata 10k. Usipitwe na ichapa, ingia pale view sasa, tap on expressions, upload video yako, ita mbogi yako wakuje wa like na washare upate hiyo do. Hivyo tu judo inakam do ina work. Never come ya honokirie ere dare mumene yeto manyadeke nareria dare murege yetete kerithia nekegarora nyashira dare kwegetora. We mwega ni njitagwo Joy Janet na riu no wigwatire rwimbo ni thakame rutasikiza tune yaku uguthie thimu-ini yaku o dial *811*380# *811*380#. Murathimo muno na muririkane uko kwa Inoro ni kwa mucie wa aini othe. Ni ceceni ino yitu ya Inoro TV na ningi hwaine tukorwo twina ndagitari thiini wa tabara itu ya ndagitari kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku tukariria o maundu ma thiini wa radio itu ya Inoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku. Ndagitari tukiana turathie tugitirihaga ungirora kwina maundu macokire gwikika uhoro wigie andu kongathie ona president oiga horo igie protocols iromererwo kona andu ni marararia muno maundu ma no ririkane micemania ya siasa igithie na mbere ni kurikana kwina hindi kwina murumo muno muno tukeria maundu macio ati micemania yacokire gwikika ona gikoina andu makirwara muno twagirire gwika atia haha turonaga president akirekereria ndumiriri yake kuri nyumba cia mohoro ati is personal responsibility ugira atia andu tondu akonta matatu ni wenda guikara hau hena murutani na methiki wakorwo ne kanitha ndwenda komisi giathi
ngumbato ruracio tumaundu tungi andu mekirire muno mathiko ugakora ati andu maraiga kiimba kindu ciume igiri handu hahi kuiga tu o thiko ciganona tora president ugite horo igi 72 hours ugakora maundu macio president ona ugite andu aitu no maratuka kuraria gwika twagirire gwika atia ndagitari Ndirangũ Njoki. Waihura uguo iga ngwihiria ndiukana ikoretwo kuri andu mamitaga pandemic fatigue ikunogio ni murimu uyu hakinya handu murimu wakane wathira murimu nduri urathirwo ni kuongerereka ni gukoragwo na kindu kiu gitagwo pandemic fatigue ukona andu ni marambiriria kunoga makambiria kurigwo riu tugutura atia na no uria ni ndingira andu aitu ni ati otoria president yaroigire it is my personal responsibility, it is your personal responsibility, ni jukumu lako, ni jukumu langu ku make sure ni de protect dikanyitwo ni COVID-19 na danyitwo dikagwatia nge ona wewe protect dukanyitwo ni COVID-19 na wanyitwo dukagwatia nge na president ni arekiwega muno wa mbere ni kwamba kudikira ati mishemanio ya politics ni ya uteti ni ya thira tondu uhoro ucio ni uhoro wa andu ciungano nyingi andu aingi ona matari na mask yambiriirie kuingiha muno na kuu nikuo murimu uyu uratherema makiria iri andu mari ciungano nyingi kundu matiri na mask kuu uhoro ucio wa kunyihia na kunina michemanio ya uteti kana michemanio ingi yothe andu maraikara makuhaniriirie muno riu ni ikinya ria bata muno no uria ndingenda twiririkania ithuothe ni ati gwiciria ucio ni undu wa mbere ku make sure tigakorwo hena bata tutirathie kundu kwina andu aingi na riria wathie wina mask yaku wi ngari-ini wi giathi-ini wina mask yaku na wono mundu utari nayo mwira ona kehumbe makere horo wa kwithamba moko na kana gutumira sanitizer wagatatu uhoro wa kuraihaniria fiti 3 bite mwe na nuthu uria tukore twika physical distance na riu uhoro wa kana riu ni njanjo hinda ria kuria kinya ria kuona njanjo eno miamukire miamukire na with gratitude nigetha twimenyerere tuhana tagikia murevu ria tukore tugika nigetha tuteithiririe na twiteithiririe bururi uyu nigetha pandemic fatigue dega gituike too much ni kuri andu ametagwo community health workers community ugithie gicagi ya kwanyu Waihura kana ndagitari ona gwito ni kuri andu madagitari aya a community health workers Kenya ni gukora gwithio micii gutariria andu fata wa guthie na mbere na gwika maundu maya mothe ma mask hand washing distance na ku avoid guthie ikundi-ini na mwisho-ini ona ni mathomithia riu uhoro wa gutariria andu njanjo ni atia side effect cia njanjo ni iriku na kugeria gutariria andu maigua atia ngakiroti ni ngaki kumera iti uguo this is the truth nigetha toria kinothia kugite andu matiga utigatuike ati mundu wothe twaigua ati ni kuitikia. You cannot believe everything that you hear. It is very important to verify. Na nikio turakirutithania wira na those community health workers in the country utariria andu ni ati akurathi na mbere nginya uhoro wa njanjo ni ati akurathi na mbere nginya uhoro wa guthii na mbere na kwegitira. Waihura thengio muno ndagitari Ndirangũ. Ndagitari kinothia kaundu kau arikiriria kegi side effects mundu athecwo araigua atia ninguririkana ya ndathecirwo njanjo ya yellow fever ndaiguire wega ndaiguire kaundu gatari kega riu mundu araigua atia na andu makauga ndarikia either guthie isolation thiko 14 iko ndari moro kana thiko 21 nevatie gwikira medic nevatie gwithamba ka ni day safe aga makauga ndarikia guthecwo njanjo ri hiti uguo ndikwatara hihi gwikira mathiki ndikwatara hihi aba moko ndi sawa tendo horo kamuno kwaje na gikya keri
ideally wona mundu arwara kana mundu expose virus ino turaiga aikare isolation number 1 ni undu wa gutiga kuhe andu aria angi mena murimu uyu na number 2 niguo tuhote go contain murimu uyu hari mundu uyu tu murimu uyu ohe study ikitwa I think ikitwa October-ini na compare to immune response ya mundu uria rwarite murimu actually ntucoke April no uririkane study ciekagwo gwatuikaga ihi warwara rimwe ndukarwara ringi na China nikuo kwanjirie na China ni monire no urware covid rimwe no urware meri ona no ikare okimirwaraga depending na exposure yori magicompare andu aya marwarite na andu aya mahetwo vaccine kana njanjo ri mena mwiri wao ni ura respond undu umwe na ni kuonekanire mundu aheo njanjo ri mwiri wake ndurakorwo ukirwara murimu ta mundu tahetwo njanjo na viral load yake ndirakorwo iguru na andu amatirari kwa guthie thibitari ku admitwo na so ngugituika ona mundu rwarite covid no athecwo njanjo basic purpose nirora tacokera hau ringi eyo ne kuga uria tu ne kuga ati wona mundu aigwa isolation akiuma isolation ni ekuni gucokerera gwikira mask kwiroga moko gu social distance na no arware ringi hari njanjo ino ihiana njanjo iria ingi ciothe 1 tuheaga njanjo niki tuheaga njanjo niguo tu provoke mwiri waku uhote kuona kwika virus ta gaka na niguo in future ugi expose wori mwiri waku ni ukahota kumenya na kuririkana ari andu aya ari ni kuri andu mathecagwo na matirware ona hanini to especially virus ino kiria ikite ni ta kuninwe ninetwo no genome yo ni information yo irakorwo ikiheo mwiri waku so wona mundu wathecwo to nginya gie in reaction to nginya wathecwo haria wahererwo njanjo at least ndagika 20 ndukane facility yo ndagika 20 na to njanjo eno ni njanjo ciothe niguo mwiri ndukaria mundu wathecwo ahota kugia reaction hau wathecwo cindano no gie kindu twitaga local reaction na tikuga ati virus kiria vaccine ni njuru kana njanjo ni njuru ni mwiri waku wa respond he kindu kigeni wa sense mundu ucio no agie fever mild ri guthie thiku imwe kaho nyingi ni aragia reaction especially vaccine ici njamba ya wira itionekanite kugia na kindu twitaga anaphylactic reaction itiragia na uguo ni kuga ringi mundu kuremwo ni kuhuhia na maundu ta macio mundu uyu no agie kindu no agie ringi uigue kuharwo guturwo ni mwiri gukorora tu virus tu symptoms tu riarari na tu covid no tu especially harino adore me reaction ya matumbe ino no amaheo vaccine ino initially twacitigagira no uririkane tukiaria 2019 turaria kari tene na hindi yo 80% ya vaccine ciaumaga matumbe-ini ni virus yo yagweka kuririo matumbe-ini ici including ino ya ici cia Pfizer Moderna ici kaigi ni nyamu ciitagwo polymerase chain reaction na ici ni kire ireka itire na component ya matumbe so andu no maheo ni matige gwitigira mundu ucio rakuhe njanjo mbere ya kuhe abomurie possible side effect na vaccine ici wona waheo ya mbere mwiri ura respond wega ya keri na ni rakorwo ri ni ongerekete muno mu ndagitari mitambo tuga ni kumemerekia na njira ya ruheni na gutiaga mathina mamwe ta maya hihi kiugo gaku kia mwisho ndagitari Ndirango Wanjuki gia kumereria andu aitu we ni uy gicunje kinene muno kia Kenya ni andu metikitie muno hihi kiugo gaku kia mwisho hari horo wigi mirimu ino mahinda ta maya twinamo ungimera atia kiugo gaku mehae mwihoko
ndaigua wetu njamba wira niguo ndigwitaga wanjeta ringi na uria ndingenda kwira andu aitu ni ati we will overcome. Mwaka umwe ni muthiru, mwaka wa 2020 nitwagiririe uria twahotire kunyihia gutherema kwa murimu wa corona na but the battle is not over. The war is not over. Tutire turarikia no muhaka tuthie na mbere na maundu macio mothe twekaga mwaka ucio hitukite wa maski gwithamba moko kuraihaniria waga guthie ciungano-ini na riu ihinda riaku riakinya guthie njanjo na unginyitwo ni murimu ko isolate ndigetha ndugakirwaria ngina we protect we mucie na warwara muno guthie thibitari. Uguo niguo ndingiuga Ngai ni atuhete indo ya ini thengio no kire ndagitari githinji riu ni ndaninire guoya riu ni ndihariirie guthecwo njanjo na ndigagithecwo na bunjo thecwo kahora ndiguo njikaende mukenu ungeithie muno ndagitari githinji kuma kuria Amref tumana ndagitari Ndirango wa Njuki kuma Amref niwe director thiini wa bururi nawe ndagitari Kinuthia muico hiho gitiriha we kuria Kahigo stage na ndio no twiko twina hwaini. Yes. Kirigeti ni kwira andu aitu hena mwihoko at the end of the tunnel. Kindu kiria kinene twimenyerere, twikire mask, social distance. Wakiuma gwaku kindu kiria wagirwo ni kwiyuria, is it worth it? Kuri urathie ri ni risk subject ya andu aku aria watiga muci aria wendete ringi mungitungana mundu ena murimo. Turumirire watho wa thirikari na andu aitu matige kuregereria wa gwicekwo mirimu iria ingirarekwo tondu ona ko cukari ni pressure ni control ungirwara murimu tithero ni ugukorwo at least we protect yaku na njanjo tugukuhe ni ukuhe njanjo riu thagio ne ngwenda guthecwo ndarie ndagitari githinji ahe ithenya ria gwithura uria ugugitheca tukere twacoke muno ngatho ndagitari Kinuthia Njenga na ndagitari Ndirango wa Njuki ni otuma nao na ningeno na muthenya wa rucio no twaiko twina tugitiriha na ithagumia mariko 2:17 koiga nake Jesu aigua uguo akimera atiriri andu aria agima mere tio mabataragio ni ndagitari no ni aria arwaru ndiokire gwita andu aria athingu no ni aria ehia. Hwaine tugikorwo kwi thiini wa tabara itu ya ukera kuma thaa 4 nginya thaa 6 tukiaria maundu ma covid na ugima wa mwiri. Leo gutigira mwaro Winrose Wangui karibu sana wewe agagucia gatugwithamira guku nigo tugagikiona na karibu sana Winrose Wangui. Aya thengio muno ni undu wa gutwarithia ndereti wega na maundu mothe magithio wega riu ha guthamira guku ndioi biu no wega andu magithie na mbere kwimenyerera hau hatikwenda itheru na hatikwenda mithego no nginyagia andu mathie na mbere na gukimenyerera na riu tondu no wakirikia mweru na ni ndike wa mukire mwena uyu nigetha tukimenya uria maundu marakigaria miena itiganite ni turamenya kuria mwena wa Machakos ni kuri na githurano kirathie na mbere kiguo nyambe ngugeithie mwirorere wa Inoro TV okuria guothe uratomukira uri na ngakihoka ndagikeno urajindorera haria hothe uri na mask yaku moko maku ni matheru na nduri kundu utukanite na andu aingi ndirakunyita ugeni thiini wa mohoro maya maro shinire cihandite thaa 5 nizitagwo Winrose Wangui na tukwamba tuthie kuri ugo mwena wa Machakos muingi wa Machakos ni urokire gwikia kura cia gwetha senator mweru thutha wa gikuo kia uria wari senator wa hau kabere niwe Boniface Kabaka ceceni cia gwikia kura ihigurirwo thinacara cia kiroko na mihango no irathi na mbere andu makirumagirira mitaratara ya kuhurana na COVID-19. Agnes Kavindu wa Wiper, John Katuku wa Maendeleo Chapchap na Urbanas Muthama wa UDA nio amwe aria marathi na mbere na kuhuranira giturwa giki. Ruto kunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Sam Gituko nibyo koretwa bete kambi kuri ugo county ya Machakos nigetha riu uria mitaratara eno ya irathi na Sam Gituko agikorwo ni urajigwa wega tutaririo ya githurano kirathie na mbere na kana aria mari raini ni magithurana ni mararumirira mitaratara ya kwigitira kumana na COVID-19.
Asante sana Windrose. Tangu mwendo wa saa 12 asubuhi kumekuwa na hii shughuli ya Wakenya katika kaunti ya Machakos kuweza kufika katika vituo vyao vya kupiga kura, kuweza kujiwasilisha na kupiga kura zao. Na hivyo basi tumekuwa tukishuhudia watu kadhaa, lakini kwa kulingana na kwamba huu ni uchaguzi mdogo, hakuja kuwa na ile idadi ya watu wengi ambao wanaweza kufika katika vituo hivyo, na hadi kufikia mwendo wa saa 3 hivi na dakika 10 katika kituo kimoja jina likiwa hapa karibu nami, kulikuwa na watu 33 pekee ambao walikuwa wameweza kujitokeza kupiga kura kati ya watu 686 ambao wameweza kusajiliwa katika kituo hicho. Kwa hivyo ukiweza kuangalia watu 33 kwa kiwango cha watu 686 ni idadi ya chini mno kufikia mwendo wa saa 3, lakini sasa kumekuwa kijitokeza mmoja dakika chache zilizopita. Yule mwaniaji wa chama cha Wiper kwa jina Agnes Kavindo ameweza kufika katika kituo hiki ambacho kwa jina ni Kadhome polling station, na ameweza kusajili uwepo wake na kuweza kupiga kura yake, akisema kwamba anasikitika kwamba kuna visa vya udanganyifu ambavyo vinaendelea katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Machakos. Tukaweza kumuuliza aweze kutangaza ni maeneo yapi hayo, akasema kumekuwa na matukio katika eneo bunge la Mwala na eneo la Tala, lakini hajaweza kufichua ni watu gani wameweza kuhusika ama ni kiasi gani cha pesa zimeweza kuhusika, yeye akisema kwamba anatarajia kwamba ataweza kupata ushindi. Tutakumbuka kwamba katika uchaguzi huu wa Machakos umekuwa na watu wengi sana, wakiwa ni watu 11 wanawania kiti hicho, lakini kuna yule mwaniaji wa nafasi hiyo kwa chama cha Maendeleo Chapchap ambaye ni Mutua Katuko aliweza kujiondoa katika kinyang'anyiro, lakini hata kufikia asubuhi ya leo zile karatasi za kupigia kura jina lake lipo, na Wakenya katika kaunti ya Machakos wanaendelea kupiga kura. Hatujui ni wangapi wataweza kumpigia kura, lakini haswa uchaguzi unaendelea ulivyofaa. Lakini tumezungumza pia na kamishna wa tume ya IEBC kwa jina Boya Molu, anasema kwamba kufikia sasa ameona watu ni wachache sana wanaweza kujitokeza, akiweza kuwashauri kufika katika vituo vyao kupiga kura, ikizingatiwa kwamba wanafaa kupiga kura hiyo kumchagua atakayekuwa seneta wao hadi Agosti mwaka ujao. Winrose. Thengio muno ni undu wa gutumenyithia uria maundu maikarite na o tugithiaga na mbere no tuguthie tugitwiragia haria maundu magukorwo makinyite na thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho no tugukorwo tugikumenyithia uria maundu maikarite na gaturu kohoro ithwe Inoro TV no tugukumenyithia tugithi na mbere. President Uhuru Kenyatta ni atongoretie bururi wa Kenya gucakaya gikuo gia president wa bururi wa Tanzania niwe John Pombe Magufuli. Kenyatta ugite Magufuli anari muharini wa mbere ari kunyithania mabururi maya meri kunyithania mabururi ma Afrika ya irathiro na gitaro kia Afrika na ningi arari murata wake kiumbe. President ni athanite federal cia Kenya guku bururi-ini na ubaruthi-ini wothe wa Kenya kimabũrũri icurio nuthu mũringoti o hamwe na cia gitaro kia Afrika ya irathiro kuririkana Magufuli kuma umuthi nginyagia hindi iria agathikwo. Oho president ni arutite thikũ 7 cia bururi wa Kenya gucakaya Magufuli kuri muingi oho agakora akiumiriria muingi wa Tanzania, family yake na munini wa president wa bururi niwe Samia Suluhu. And in recognition of his strong legacy and in solidarity with our brothers and sisters in the United Republic of Tanzania, the wider East African community and the whole of Africa, who are in deep mourning following the loss of an outstanding son of Africa. Therefore, I, Uhuru Kenyatta, under the authority vested in me as the President of the Republic of Kenya, do hereby order and direct that in testimony to the high esteem in which the people of Kenya hold President John Pombe Magufuli, the Republic of Kenya will observe a 7-day period of national mourning, and also that as a symbol of our enduring respect for the fallen president, as well as our solemn solidarity with the people and the nation of the United Republic of Tanzania, the flag of the East African community and the flag of the Republic of Kenya shall be flown at half-mast at all public buildings and public grounds
and wherever else throughout the entire territory of the Republic of Kenya, and at all Kenya's diplomatic missions abroad, from today, Thursday, the 18th of March, 2021, until sunset on the day of the funeral. Nakumbuka kidhati mara nyingi ambapo tumeweza kukutana na kuongea kuhusu maendeleo ya nchi zetu mbili. Nakumbuka haswa safari yake ya kirasmi ambapo alitutembelea hapa Kenya, na pamoja na yeye tukafungua barabara ambaye tunaita Southern Bypass, na pia kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na akachukua fursa kwenda kumtembelea nyumbani na kutoa heshima zake kwake. Na pia mimi akanialika nimtembelee kwake nyumbani kule Chato, na pia nikapata nafasi ya kumsalimia mamake na kuongea naye. Tukalala kwake nyumbani na tukaongea mengi kuhusu nchi zetu mbili na pia uhusiano wetu kama wanachama wa Afrika Mashariki. Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na tuendelee na huo msimamo walikuwa naye wa kuunganisha wananchi wa Afrika Mashariki. Twasema Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi na atupatie amani wakati huu mgumu sana. Asanteni sana. President wa bururi wa Tanzania John Pombe Magufuli arohuruka uhoro na bururi wa Tanzania wothe family o ndomwe na mabũrũri maria mangĩ marĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Ngai aromahe kuhorera. Kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo, tucemanie nawe rĩngĩ ona ciehanda thaa mũgwanja nĩ ũndũ wa mohoro ma Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui, thiĩ na mbere kwĩrorera Inoro TV. No, Oshio. For fast and effective pain relief that you can trust, try Panadol Advance. This has been Medifax for Panadol. We are going to make money. We are rich. Excuse me, sir. Hey! We are actors. Those are our props. Please, it's not real money. It's not real money. It's not real money. Emanuela. Success. Tell us something nice about your father. My father is so nice. I told him that I have headache and he bought me a new head. I told them to draw a diagram of a mosquito circle, but what Success drew was totally wrong. It looks like a mosquito circle. Have you rode on a mosquito circle before? Igira view sasa beyonere fidi jerusia Emanuela oreu. Selena! Don't get puzzled. She's my twin. I shine your toilet. And I bathroom. So, is your bathroom clean? Yes! Presenting the new Harpic Bathroom Cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom.
Blue for the toilet. and red For the bathroom. Harpic Bathroom and Toilet Cleaner cleans and kills 99.9% of germs and viruses. Yes, unayempigia simu kwa sasa anasema utulie, anasema atashika simu yako, anasema unapongojea ashike simu yako ubarikiwe, uonekaniwe, ujaliwe airtime na utazidi kuongea na yeye mpaka utosheke. Yes, ndugu, dada, usikate tamaa kwa kuwa atashika simu yako. Pokea airtime, barikiwa, ujaliwe, umeminiwe, uonekaniwe. Amen. Dial *811*273# to get Pokea airtime. Ni shesheni ya Inoro TV. Mortein Doom All Insect Killer provides protection in seconds. Not even a single mosquito is spared, because even one mosquito bite can cause malaria. Mortein Doom provides protection in seconds. Hello, murega inyuothe. Ngwihoka no murathie na mbere na mathomo na ni mureka homework na gutea arimu na aciari. Tabarĩra nĩ bũrũri wa ciana. Nĩniĩ wanyu Abigail Wariara, kana no mũnjĩte Captain Abi. Gũtũhingũrĩra tabarĩra itũ mũthĩ nĩ ciana cia Mũgũtha Primary na Shairi Arafa. Arafa uloandika, nimesoma kwa makini, maneno uloyataka na yasema hadharani. Eti wataka kuandika upendavyo kitabuni, kitabu kikichafuka, si bei imepunguka. Wapotea njia kaka, nani kweli hauoni? Umri mi sijafika, bado niko utotoni, nasema sitahusika. Nikiwa bado shuleni, kitabu kikichafuka, si bei imepunguka. Wasichana langurika, nimeona mitaani, chokoleti walitaka, wakanaswa mitegoni na kisha wakaanguka wakati wa uzazini. Kitabu kikichafuka, si bei imepunguka. Unanifanya kucheka ukidhani unabuni, eti mwili wachemka. Mimi ni barafu kwani sweetie wanibandika, peremende dukani. Kitabu kikichafuka, si bei imepunguka. Kwa taarifa yako kaka, nimesoma kanisani, amri zake rabuka, zimeandikwa moyoni,
hiyo raha ya dakika itatutia motoni. Kitabu kikichafuka, si bei imepunguka. Wacha kaka kusumbuka, ukituma majirani, kitabu hutoandika bila kuwa na idhini. Kwa wazazi itatoka, utangaze hadharani. Kitabu kikichafuka, si bei imepunguka. Kitabu kipya wataka, unapofika dukani, na kama kimeraruka, hakipendezi machoni. Kuwa bikra nataka, nikitolewa nyumbani. Kitabu kikichafuka, si bei imepunguka. Shairi la kamilika, tunarudi vitabuni. Tulonena mkishika, hatutazama dhambini, na tena taheshimika kila kona duniani. Kitabu kikichafuka, si bei imepunguka. Tumemaliza, pankwisha, pantosha, situonane. Jessica Mungeli kuma shukuru wa Juja St. Peters na shairi Kandawala. Najitoma usukani, shukrani Maulana. Nina furaha moyoni, ukweli kuelezana. Kweli siku za usoni, raha ndiyo ninaona. Gari moshi la sitima, Kandawala, twende mbele. Uchumi taimarika, ni ukweli si utani. Katika soko na duka, hakutakuwa huzuni. Haraka vitu tafika, raha tajaa moyoni. Gari moshi la sitima, Kandawala, twende mbele. Mboga matunda samaki, hazitaharibika ngo. Mambo takuwa mswaki, ile misongamano ngo. Hii ni ukweli rafiki, siwezi kudanganya ngo. Gari moshi la sitima, Kandawala, twende mbele. Askari trafiki, kweli hautawaona. Barabarani tabaki, nyinyi tu mtawaona. Mkenya huko sitaki, ajali zimejazana. Gari moshi la sitima, Kandawala, twende mbele. Tutaishi mashambani, kazi ni kule mjini. Siniulize kwa nini, jibu lipo akilini. Mie kweli natamani, huu ni mwanga nchini. Gari moshi la sitima, Kandawala, twende mbele. Mitaa ya mabanda yote itamalizika. Mashambani tutapanda, nchi yetu taimarika. Taviongeza viwanda, wenye wivu watamaka. Gari moshi la sitima, Kandawala, twende mbele. Nekahinda kangĩ kega gatugereki Hutos Cartoons. Kiroto-inĩ gĩakwa-rĩ, ndĩrarũgamĩte hũngũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairi rĩrĩa haroimĩrire ng'ombe mũgwanja njega na nũru kuma rũĩ-inĩ. Mbũri icio ciarĩ hĩnju, tondũ itionete kĩndũ gĩa kũrĩa. Ona ng'ombe ciarĩ hĩnju mũno. Umuda guharĩrĩirie vegetable fried noodles na twina banana milkshake.
mwiro ni twagikinya ihinda riria ringenagia muno muno muno. Kenapa? Ngapa sih? The new View Sasa app. Download it today and enjoy so much more. View Sasa ni yako sasa. Twitungumanagia ro muthenya muroto-ini wa kwararamia mashito cia utonga. Meza za leso, meza za vioo, nataka nipanue nikuwe na factory kubwa. Ngomathagira athunduri a maundu ngurani. Ngiambia gutuma lampshade, wall clock, wall decorations. Onjoria kuma ikiro-ini ciothe. Wiro Kenya kimuingi. No wiro wendaga mundu akorwo na patient. Nyitanagira na ng'ang'a wa Njoroge agikurehera tabarira ya wonjoria na uthunduri o muthenya wa keri thaa 4 cia utuku. Rikoragwo riri ihinda riritu riria mundu anyitwo athitangwo na aikio njera. Ndekite giko kia mada ndiroho miaka 30 Jikarite njera kahinda ka miaka 2 na nuthu. ona ndiohirwo maica ndohirwo kifo. Kuhera kindu kiria kia bata no kwirira na kwira mwathani akurekere. Ni mwenyewe anadire kedo. Gwicokia na gucenjia. Ara maumite njera nio makorwo mari arimu a youth kundu guku. Amwe maturaga na irema cia kumaririkanagia njera. Unakuwa adogora odere ona problem ha baruini ndarigirwo ko. Njera-ini citu o muthenya wa gatatu thaa 4 cia utuku. Ikoragwo iri tabarira ya mwanya. Ningoragwo blind kana ndionaga na ngoragwo producer wa music. Andu mena wathe makionania uhoti wao wa kwikira maundu mategucokio na thutha ni wathe wao. Nifanya project ya beadwork natengeneza naenda kuuza. Amwe na gukiruka aria matari wathe oro wothe. Ndathukie maitho ndi mundu mugima. Hana uguo hana ndakwira nie gutiri undu itekaga. Ndu akiona nini maga. Wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku. Ngero cia andu kumagara na kurana njira ciri na kiriga no cirathie na mbere kuhanika micii-ini. Acoka kanjira tiriri ni nguthie na ni mukunjaria na ni mukunjaga. Etereirwo haria barani ni baba wao ndacokire kumuona ringi. Kiriga gia kuri andu aya mathiaga gigatuika kironda ngoro-ini cia aria mahutanitie nao. Ndamenya ndacwa kuigua ro wake ninyonaga vitabu ari o muoyo wangu indago na itho coke muci vita ni tugwetereire ndire muthenya itakugwetaga. Riu turageria kwenjera makiria kuri andu aya mathiaga thiini wa tabarira njeru ya Wathireku o muthenya wa gatano thaa 4 cia utuku. Wirorere tabarira ici hurani thiini wa Inoro TV. Like every mother, I'm worried about dangerous insects, especially mosquitoes, which spread diseases like malaria to my loved ones. This year, I'm not afraid. I'm using Mortein Doom. Mortein Doom All Insect Killer provides protection in seconds. Not even a single mosquito is spared. Because even one mosquito bite can cause malaria. Mortein Doom provides protection in seconds. Ahadi Presbyterian School nairefeta awasiso. It's time to play. To the field we say. Come and see our new season. Let us cling, spring and swing. Before the bell rings, let us sing a song as we spring and swing on our new season. This season we love, it flies us above. This season don't shake, this season don't break, for we love our season. Thiini wa gicunji kia tucangacange bururi twikuria Kenya Wildlife Service Headquarters Lang'ata tugithoma maingi megie ngiri kana wathog.
Wĩ mwega mwana, ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa tũcangacange bũrũri tũcerete gũkũ Nairobi National Park Lang'ata. Marĩtwa makwa nĩ Paul Kimani wa Mbugua wa Kenya Wildlife Service. Ũmũthĩ kwenda twarie ũhoro wa ngĩrĩ. Ngĩrĩ nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ warthog. Warthog nĩ nyamũ ya famĩlĩ ya ngũrwe. Ũngĩmĩrora kĩũga kĩayo, mũmbĩre wayo ĩkoragwo ĩhuana ta ngũrwe, na nĩ kũrĩ nyamũ o cia famĩlĩ ya ngũrwe cikaraga thĩinĩ wa gĩthaka. Kwa mũhiano nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ wild pig, na icio tũciĩtaga na gĩkũyũ no ngũrwe cia gĩthaka. Na nĩ kũrĩ giant forest hog. Giant forest hog na gĩkũyũ tũmĩtaga numera. Na icio igĩrĩ ndagweta, numera na bush pig, maita maingĩ icio nĩ cionekaga mĩtitũ-inĩ ĩrĩa mĩnene ta ya Aberdare na Mount Kenya. No ngĩrĩ maita maingĩ yonekaga savana, kũrĩa kwĩna nyeki na kũrĩa gũtakoragwo na mĩtitũ mĩtumanu mũno. Ngĩrĩ nĩ ĩmwe ya nyamũ iria twĩtaga na gĩthũngũ herbivorous animals. Icio nĩ nyamũ irĩkũ? Ici nĩ nyamũ iria iriaga mahuti ona mĩmera na mĩri. I am the famous warthog. I work hard in the woods and slog. Wana ngĩrĩ especially cia njamba ikĩrũa, na still nĩ hũthagĩra task icio kana magego macio kũrũa na thũ ta ngarĩ kana mĩrũthi kana ũhiti, kĩndũ gĩothe kĩrageria kũmĩnyita. Hĩndĩ ĩrĩa ngĩrĩ ĩrarĩa mahuti, ĩthiaga ĩturĩtie maru ĩkĩrĩaga o kahora kahora, no ĩthiĩ rũgendo rũnene mũno makĩria o ĩkurumĩtie ũguo na maru mayo. Ngĩrĩ ya njamba nĩ ĩkoragwo nĩ nenehaga ĩgakinyia kilo 82, na ya nga nĩ ikinyagia kilo 65. Maica ma ngĩrĩ ĩ gĩthaka-inĩ nĩ ikinyagia mĩaka 15. I live to be 15 years. I wear tusks like a gear. I have warts, I have a mane. I surely do not look plain. We live in large sounders as cikaro cia ngĩrĩ nĩ marima-inĩ. Have big snouts, but we're very shy. We scoot out. I am the famous one. Maita maingĩ ngĩrĩ yarĩkia kũingĩra irima-inĩ nĩ garũrũkaga nĩgetha kĩongo gĩgakorwo kĩrorete na nja nĩ ũndũ wa njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra. Grupu ya family ya ngĩrĩ na gĩthũngũ ĩtagwo sounders, na cikoragwo ciĩ females, cikoragwo ciĩ related. Cia njamba ikoragwo ciĩ solitary, cikaraga ciĩ ciki, citikaranagia na ici ingĩ. Na ngĩrĩ cikaraga marima-inĩ, maita maingĩ cienjete kana maita maingĩ menjetwo nĩ ngari. Cikara ihũthagĩra marima ma ngari mũno na cigaikara kuo ciĩ nyingĩ, kana akorwo nĩ ta park, national park-inĩ kũrĩa kwĩna makalvat, nĩ cikaraga thĩinĩ wa kalvat, ũgakora ngurupu ya ngĩrĩ ikaraga thĩinĩ wa kalvat. Hĩndĩ ĩrĩa ngĩrĩ ĩragĩa mwana ĩikaraga kuma thikũ 160 kana 160 days nginya 170 days, na hau naho ĩkagĩa kuma ciana 2 nginya 8 na ĩkongithia nginya mĩeri 6. Nĩ ũĩ kũmenyerera ciana ciacio mũno. Na mwaka na nuthu nĩ tũkoragwo tũkinyĩte puberty, yani nĩ tũkoragwo tũkinyĩte stage ona no twanjie kũgĩa na family yacio. Ngĩrĩ yongithagia twana twayo nginya mĩeri 6, na ona gũtuĩka yatuithia iria ndĩtũingataga, nĩ endereaga gũikara natuo nginya rĩrĩa ĩgaciara twana tũrĩa tũngĩ twa kũrũmĩrĩra tũu. Hĩndĩ ĩyo yagĩa na tũu tũngĩ nĩguo tũu tũingatagwo. Rĩu twaingatwo tũgakĩbomu ka grupu kana tũkenderea gũikara family-inĩ ĩyo, akorwo nĩ twanga na akorwo nĩ twa njamba twanenaneneha tũgĩkinya mwaka na nuthu, no nginya tũkehera tũgathiĩ gũikara ũrĩa njamba cikaraga ciĩ ciki.
nĩ nyamũ nyingĩ mũno ciendete kũrĩa ngĩrĩ, nĩ ĩrĩ thũ nyingĩ. Ya mbere nĩ mũrũthi, tondũ tugaga mũrũthi ũkĩrĩa ngĩrĩ ũkoragwo ũgĩciria nĩ ta mũndũ akĩrĩaga snack. Koguo rĩrĩa yahũta mĩrũthi nĩ ĩgeragia mũno gũcaria kũrĩa ngĩrĩ cikaraga nĩgetha ĩhote kũnyita. Koguo mĩrũthi nĩ thũ, hiti nĩ thũ, ngarĩ nĩ thũ, na ona chita nginya nacio onayo no thũ. Koguo ĩngĩona kamweke ga kũnyita ngĩrĩ nĩ ĩkũnyita. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kũgegania na ngĩrĩ nĩ atĩ no ikorwo na marima ta 10 iria nĩcio cikaro ciacio. Cihũthagĩra marima mau na njĩra ĩmwe ya gĩthũngũ ĩrĩa tugaga first come first serve. Ũrĩa waingĩra mbere kũu nĩkuo gwake. Koguo ĩrĩa ĩngĩ yoka yakora irima harĩa ekwendaga gũtonya nĩ haingĩrirwo, yumaga hau ĩgathiĩ gwetha irima rĩngĩ ĩkaingĩra. Koguo ĩhũthagĩra marima ta 10 ta mĩciĩ yayo kahinda kamwe. Ngĩrĩ ĩthiĩga ihenya rĩa kilomita 65 harĩ ithaa hĩndĩ ĩrĩa ĩtengeretio kana hĩndĩ ĩrĩa ĩregitĩra kuma kũrĩ nyamũ iria ciũkĩte kũmĩtharĩkĩra. Njĩra ĩngĩ ya kwĩgitĩra nĩ kũingĩra marima. Yona thũ o harĩa ngĩrĩ ĩrĩ thaa ciothe nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya harĩa hena irima ĩngĩtonya. Koguo harĩa hothe ngĩrĩ ĩrĩ nĩ yũĩ yatengerio, nĩ yũĩ harĩa he irima na ĩtengeraga ĩingĩrĩte irima rĩu. Maita maingĩ mĩrũthi nĩ ĩhotaga kũruta ngĩrĩ irima, tondũ ngĩrĩ ĩngĩingĩra karima na nĩ kanini na mũrũthi wacũthĩrĩria nĩ ũrahota kũmĩona, ona mũrũthi nĩ ũgeragia kwenja ũkahota kũruta ngĩrĩ. Population ya ngĩrĩ nĩ nene na Nairobi National Park ona nĩ ũgũciona igĩcera nĩ cia andũ ona mũkũhĩtũkana nayo pavement-inĩ ũkĩwalk. Koguo citiĩtigĩraga andũ, nĩ ciathirire guoya, especially ici cia thĩinĩ wa National Park citigagĩra andũ. Iria ciana kũu nja nĩ citigagĩra andũ. Ngĩrĩ nĩ park hakuhĩ ciothe, especially Meru, South and West kuona ngĩrĩ nĩ ũgũciona. Na angĩkorwo ndũrĩ na mweke, korwo wĩna mweke wa kũingĩra Nairobi Safari Walk kana Animal Orphanage, onakuo nĩ ũkuona ngĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ ciana ciĩ kũu, nĩ ũndũ wa kũhota gũthomithia ciana iria matarĩ na mweke wa gũthiĩ gũcietha thĩinĩ wa nĩgetha macione. Ũndũ ũngĩ wa kũgegania na ngĩrĩ na ũrĩa kwĩrĩkanaga mũno nĩ atĩ ndĩrigana. Ngĩrĩ nĩ ĩtuĩkaga nĩ ĩriganagĩrwo na ihenya, na rĩngĩ no wĩcirie nĩ ta ũhoro wa ma, tondũ maita maingĩ ĩngĩingĩra irima yatengerio nĩ mũrũthi kana ngarĩ ĩingĩre, ngarĩ ĩcoke ĩhande ĩkuhĩ, ona ĩngĩeterera thutha wa ta ndagĩka 15, ngĩrĩ nĩ ĩkoragwo ĩriganĩirwo kuma rĩngĩ maita maingĩ kumaga na ĩgacemania na thũ ĩrĩa ĩkũmĩhĩtana. No maita maingĩ nĩ successful tondũ population yacio korwo nyamũ ici ngĩrĩ nĩ succeedaga maita maingĩ mũno population ya ngĩrĩ nini. No tondũ nĩ ihotaga kwĩgita na kũũra, itinyitagwo mũno ũguo nĩ nyamũ icio, no twana tũrĩa tũnini nĩ tũhotaga kũnyitĩkana tondũ maita maingĩ marima-inĩ rĩngĩ nĩ tũkuma tũgagĩcemania na thũ o hau hakuhĩ. Na iria nene ta ndiũ icio nacio nĩ ihotaga kũnyita twana twa ngĩrĩ, na ĩngĩciara ta tũtano tũtandatũ, maita maingĩ nĩ ũkuona tũrĩa tũgimaraga nĩ ta tũtatũ. Koguo percentage ya twana kũnyitwo nĩ ĩkoragwo nene, no tondũ nĩ nyingĩ ihotaga gũciara na population yacio no nene. Threatened, twĩna ngĩrĩ nyingĩ bũrũri-inĩ. Ngĩrĩkia nĩ ngũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa National Park ya Nairobi, ya Meru, ya Aberdare, South East na West, Nakuru
na orphanage ĩno ya Nairobi arĩa Gĩthumo no mathiĩ Kisumu na koguo I'm the famous warthog. I work hard in the woods and slog. I grunt, squeal, snot and growl. Ngwĩhoka nĩ wathoma. Thengio mũno mwarimũ witũ. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũgĩthoma ũhoro wa nyamũ iria ciũmbirwo nĩ Ngai. Ngũkwĩra bye bye. Kumurarogamania Lea yohiki waku tigai kwegia utiri yohiki mutrakajira tiri mundu njũĩ korwo njega ta mama egũkoretwo ũguo bũrĩ nĩ ngwĩciragia njĩkĩre kĩ ngoya mabiriri na gĩtambaya nĩkĩ atĩ nĩguone ndĩredi kũhika kũhika nĩkĩroria family yakwa Munene ni gũtirĩ ũndũ matwaragia tu maũndũ general I swear. ona fairwe ndiora muthigari uria wareire cira ni makoragwo mena maratanya mao kũrĩa borithi koguo no marehe mangĩ cira wa wĩkinaĩ nĩ ũkoragwo wĩna kĩgeri kĩmwe kĩritũ mũno no nginya prove beyond reasonable doubt body ndũngĩigĩra we ĩyo ya surety nĩyo tugaga rĩu nĩ title deed no igĩre ali ũigĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ĩcirĩbe ya kũrĩa rugano rwa akuhi na mwendwa wake Braga hihi nĩ rũkagĩrĩra niĩ ingĩhota gũikara itarĩ nawe habuhi aria na Tanu mena mĩbango ĩtathiraga ya kũhotomia ngwatanĩro yao cigana nĩ cigana niĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ngetĩkĩra iroto cianyu ikinyanĩre rũmena rũrũ nĩ rũgũcinda kĩratũma ũrikane na mũthuri wako ũgĩtuaga mũtumia wake kana wendo wama nĩ ũkũhotana tũgakorwo na ihoru maũndũ nĩ mekwagĩra wĩrorere ngucanio cia wendo o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Kumkumba Inooro TV mũciĩ wa ibindi mwaki Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto unaochoma imani yangu. Bwana, naomba unisaidie. Hiki ni kikundi cha Msanii Music Group. Ukitaka kupata Vumilia roho yangu, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *280#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. PCA Umoja Academy magĩtũinĩra rwĩmbo Mimi ni mdogo. Kahinda kangano citũ nĩ gakinya. Tata Kithi agĩtũganĩra karũgano kega ka mabundithio. Mũrĩega sana? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩ Tata Kithi na nĩ ngũmũganĩra rũgano. Tene
mundu angiatukirirwo barabara athiaga muci uria ubakube akaboya toro agakoma kuo kiroko tene akathie na mbere na thabari yake. Riu muthuri umwe ni atukirirwo thabari arora baria nduma yingirire akiona mucie muthaka mucie wari wirigitwo wega wari na kibingo kinene akiuga guku ndingiaga bandu ba gukoma kithia kiringa kibingo ko atia kiringa atia ko mwene kwagioka kibingura kibingo rimwe akirora muthuri ucio akimuria urenda atia muthuri ucio akira mwene kuo ni gutukiriro ndatukiriro ndirenda kuboya ba gukoma. Mutumia ucio ari mutongu no ari mwitei ari mumeni andu ndendaga kuona mundu aramugia ona banini akinyita mabende akioria muthuri ucio obunyuketi orona tongikara gwakwa we ndakwira uthie ngitara imwe nginya ithatu ukorothiete pio na ndigakuone. Muthuri ucio akigwa guoya akithie ndanaria ringi no kuthia thire atathiete muno o bau bakubi arora akiona mucie wa ndoro thingo ni cia ndoro ugiteto na nyeki no athikiriria kuu nyumba akithikiriria akigwa andu ni kutheka maratheka makiinaga ni iciku ikigambaga ko kwoguo ni kuria mariaga akiciria tereke bure ndigo kuno gukorwo ni ngubinguriro akithia akiringa murango ringi akiringa atia ko kana kagiuka kibingura murango karora gakiona muthuri mukuru arugamite nja akira guka umwega ndi mwega akimuria nguteithie guka kiuga ni gutukiro ndatukiro ndiretha bandu ndingikoma kana gakimwira ingira mamia guku thiini ukawarie nake thuri akingira mutumia mwene mucie etagwo nyina wa mugo kabe kana gake getagwo mugo etagwo nyina wao mugo na mugo akira muthuri ukwenda gwa gukoma tu ni urite muthuri akiona kuria ndirite akirora nyungu akiona ni gwatigarite kamuthere akimwikirira akimube muthuri arikia kuria akionio bandu ba gukoma na agikoma kiroko tene muthuri akienda kuthie gukira athie na thabari na mbere na thabari yake nyina wa mugo akimwira atirire guka ndukambe kuthie reke ngurugiria ucuru na ngube ngwasi ya kuria akimurugira ucuru akimube ngwasi ya kuria arafu agicoka akimumagaria akimukinya na bau mbere no matena tigana muthuri ucio nyina wa mugo ni undu wa waku na kindu ndirenda gugutigira na mugo akimwira ya urenda kugira ndui muthuri wira kibeo kyangu thiini wa ngukwira ndenda gukwira atiriri kiundu kiria ugwika kia mbere umuthi uguo niguo ugutura wikite ati kiundu kiria ngwika kia mbere umuthi uguo niguo ngutura njikite utha wa kiugo kiu muthuri akithie nyina wa mugwacoka nyumba akiuga ngigeciria uria muthuri ucio anjira ri tareke nyambe thinga kame ng'ombe yakwa tondu ona ndira kama kagombe kari kagombe gakamago siri ati gakamago atia siri kakouma karia gakombe kamwe gakombe kauga karia kauga gacamukio kagekirwo curuini riu nyina wa mugwathie gukamai ndakithire na gakombe gake akigambia atia siri iria rikithie na mbere rikiura gikombe bo akioria kaikurathia atia gitana mugo ndetera thuburi atia ndetera thuburia wakiuka tengerete na kibena beria guka atia gikamata tatu kame wa thuburia kiure iria aya thuburia kiura ndoi iria thuburia ya mbere kiura agitana ringi mugo atia agitana atia mugo ndetera ndo atia ndetera ndoi ndo
kwao gutiari na ndo mari ora muthuri emwe mugwa kiuga atiriri reke ndengere kwa mutumia uturiganitie nake ambe ndo yake niketha twikire iria no nyina akimwira atiriri umenye ng'ombe ni irarega kuthire iria no gukama ndirakwa no kama koguo menye ng'ombe iria ringi biu utengere uthiuke na ndo gwatena thia atiri ng'ombe iria ringi uguo akebe mugoro no wa uthuri uria no atigire amwira kiroko amwira tondu muthuri ucio anjirire undu uria ngwika wa mbere uguo niguo ngutura njikite to agiki ni kirathi no ngutura ngamite iria ngiendagiria riri yothe thino mugwa agitengera akithii kwa mutumia anitie mutumia uria ari gitonga tu mutumia ucio ari njuru na tumire mugwa akithii akimuria mutumia atienda kwatia akithii akimuria ndatu umbedo ya gwikiri akimura ateiria kombe karia kajuka bejuta ke no ya gwikira ndo mutumia ucio ya okire gusera kira abageire mutumia ucio aya ne murio nyinga tithirie ma atigeire atesirie muno akioya ndo agikeria mugo na kira mugo wethie geta muruti wake ra mutumia ucio etagwo wa mucia geta muruti wake ndo wawe akimwenda atiriri utengere na barabara no uthie nginya use ukore muthuri mukuru ekirite nguo ibano no muthuri ucio wona umucokie umwita mundu uria wa getenga nginya kora muthuri atiriri roke taine kuna kiviko nene ngarenga ndo na ajita ngwito soke muthuri ucio akienda kurega no athitho ni mwana kio cio yakiuga ni no wega reke tucoke na gikeno kana turu mutumia ari mukoro mutumia ari endete ageni uriai akiuga riu ningwitikiria muthuri uri oke muthuri ucio ka akibeo bagu akibeo iria kiria kio thendaga kuria agicoka kio ni bagukoma agikoma muthenya mbere wa keri wa kathatu mutumia uri akirigo ia nikuo guko uri atarathie na koroni athiete ni angendigeire kirathimoi akimwira guka kayo kiinuka ri guka kera wa muciona ni kuinuka ngwendaga kuinuka ni kwibariria ndirebariria athie wa mucia akimwira no ndugukindigira kirathimo ni urandurite ngwikite wega guku beirio njega ngakwarira masuka meru moriri ugakoma ndugukindigira kirathimo thimo ni gutigiro wakithie wa ciugo ici undu uria ugwe muthi utura wikite uria ngwika gutura njikite niguo ndakwira na muthuri akithie he tondu wa muciari mukoroku agitera iga akigusia ndiro no kiuma abiga mbesa rokungwini abiga mbesa ndiro iyo koguo enda wona gucia ndiro ya mbesa ambiririe gutara enda turi atarite mbesa uturo wake wothe no gucia kiuma to ne kiathimura akiathimura kesio diga kule kiathimura ya kere mbesa nyumba yake kile isio na yake kivira mutumia ucio atigiro ate kindu ona kimwe nginya nyumba nginya nguku ng'ombe guti kindu aturuta atia twire ni rugano tumubulire kumbe rugano tukendaga ageni wana mugeni uyu okire na kibeo tegusi ndenge
Cianĩire gũciĩra atĩa? Nĩ kahinda kangĩ kega gatamuka thĩinĩ mũhore ndarĩ ngũĩ. Kwa mũhiano, mũndũ mũkiri ũtarĩ maũndũ maingĩ ndangĩingĩra thĩna-inĩ. Ririkana mũhoreri ndarĩ ngũĩ. Kiuria nĩ gĩkĩ wĩigĩte kũ diary ũndũ ndĩna maguo nĩ diary wĩ rumu ĩno yake nĩ ha bio kĩenda kũhete na nĩ twarĩka no nginya harĩrĩirie vegetable fried noodles na twina banana milkshake. Ngapa kuwi? Budget itumaga maundu maria uguplanite ri riu mekire kinya time yaku hindina tire thiri ya mbeca thĩinĩ wa mũthuri na mũtumia nĩ ũragĩa tondũ mĩciĩ mbeca cia mũthuri mbeca cia mũtumia rĩu wakorwo mbeca citũ. Muthenya mũndũ kitu cia gũthogora na factory kubwa ngomathagira athunduri a maundu ngurani ngiambia gutuma lampshade, wall clocks, wall decorations. Onjoria kuma ikiro-ini ciothe. Wira Kenya ti muingi no wira wendaga mundu akorwo na patient. Nyitanagira na ng'ang'a wa Njoroge agikurehera tabarira ya wonjoria na uthunduri o muthenya wa keri thaa 4 cia utuku. Rikoragwo riri ihinda riritu riria mundu anyitwo athitangwo na aikio njera. Ndekite giko kia mada ndiroho miaka 30 njikarite njera kahinda ka miaka 2 na nuthu. Ona ndiohirwo maica ndohirwo kifo. Kuhera kindu kiria kia bata no kwirira na kwira mwathani akurekere. Ni mwenye ona ndiye kindu gwicokia na gucenjia aria maumite njera nio makorwo mari arimu a yuthi kundu guku. Amwe maturaga na irema cia kumaririkanagia njera. Ona kwe andu ngoragwo ndire ona problem ha baruini ndaringĩirwo kũ njera-inĩ citũ o muthenya wa gatatu thaa 4 cia utuku. Ikoragwo iri tabarira ya mwanya. Ni ngoragwo blind kana ndionaga na ngoragwo producer wa music. Andu mena wathe makionania uhoti wao wa kwikira maundu mategucokio na thutha ni wathe wao. Nifanya project ya beadwork natengeneza naenda kuuza. Amwe na gukiruka aria matari wathe oro wothe. Ndathukia maitho ndi mundu mugima hana uguo hana ndakwira nie gutiri undu itekaga ndu akiona nini maga wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thaa 4 cia utuku. Ngero cia andu kumagara na kura na njira cirĩ na kĩriga no cirathie na mbere kuhanika mĩciĩ-inĩ. Acoka kanjira tiriri ni ngũthie na ni mũkũnjaria na ni mũkũnjaga etereirwo harĩa barani ni baba wao ndacokire kumuona rĩngĩ. Kĩriga gĩa kũrĩa andũ aya mathiaga gĩgatuĩka kĩronda ngoro-inĩ cia arĩa mahutanĩtie nao. Ndamenya ndacoka kũigua ũhoro wake nĩ ndonaga arĩ ũguo wambĩra na ithocoke mũciĩ Vita nitugwetereire ngire muthenya itakugwetaga. Rĩu tũrageria kwenjera makĩria kũrĩa andũ aya mathiaga thĩinĩ wa tabarĩra njerũ ya Wathire Kũ o muthenya wa gatano thaa 4 cia utuku.
wirorere tabarĩra ici hũrani thĩinĩ wa Inooro TV. Wĩ mwega mwana, ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa rĩciria tũgũthondeka sketches kana mĩcoro ya indo itiganĩte. Kĩrĩa ũrabatara: manila 1 kana 2,